kindu gitagwo OTP, one time password, na koguo aheana kodi iyo kindu kiu kingi gukora ni athi kinya account ini ciake itire kindu koguo no ega to create awareness ya technology ona kiagagira. Thank you. Asante sana Pickle. Na ihenya niene njeteketie Ngai ni arathimaga wanirira tuge ni arathimanaga. Njĩtagwo Daudi wa Chris na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyanya nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ, nĩkĩo ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Kĩnyanya wega no kũũmĩrĩria tondũ nayo njĩra itũ nĩ harĩa baba witũ athiĩ mbere. Thank you Daudi. Ũkaha thutha nĩgetha ũrĩega. Njĩtagwo Jimmy Mogo nĩ niĩ njĩkĩte kavaya wewe Ngai mwĩoneri Ngai mwĩoneri ĩwonire ibula ĩmwe Tũrũme kĩhinga-inĩ. Thank you. Tunasonga namna hiyo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Jilfin Ano Wambui nĩnyinĩte gweterera ndetereire Mwathani ngoro yakwa ĩtegũthethũka ihingo-inĩ ciake ndĩna mwĩhoko nĩ Asante. Thank you. Asante sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anita Alex. Thank you. Mũrĩ ikaruhĩ tafadhali one ũguo. Haya, mũndũ wa kũrĩa Jamaica. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Father Mbuyu all the way from North Carolina, America. Dropped here last week. Tigai gũthiaini. Okaya. Tondũ wa mathiko maya Kĩnyanya ndamũmenyire through CNN Echo. Oh, thank you so much. Give me that tune too. Yep, thutha reke tobe tũrĩkie. Tobe tũrĩkie rũgamo haha. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ruth wa Mam. Na de brother ambassador wa Nairobi out Goroine ina connection ina rwĩmbo ruga ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. God bless you. Thank you muno. Twende tweke haraka. Thank you. Next, asante sana. Thank you Flores. Thank you. Jika ayo guoko nĩ gũkĩte na guoko gwaku. One kaũndũ kahana ũguo andũ aitũ. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Kega wa Hana. Ngũinĩre rwĩmbo rwĩtagwo ibuti rĩa ngoma. Tiribaga handũ hamwe ũrutaga wĩra ũtarĩ mũcara. Ngai amũrathime. Ichindwe. Ya shindwe ngoma ĩyo. Ichindwe. Mũrĩega. Njĩtagwo Shirorita, Kĩnyanya na family yake nĩ aratakwo. Bas, ona nĩ tũĩ. Francis. Magi Francis ndaragia mũno. Rũgama yo haha. Mũrĩega. Yes. Njĩtagwo Wambui wa Njora, njĩtagĩrĩra aya maine mabanga magongona ngama manage. Magi Francis oka haha. Haya, nũngĩ ũtigarĩte. Thank you. Ũyũ ũka haha DJ. Njĩtagwo Rusi Ng'ang'a, Ngai aromũrathima. Haya, etagwo Rusi Ng'ang'a. Oh, we nyũgeithanirie. Haya, tũnengere kaũndũ. Rũgama Mama,
Public demand. Simama pale tunamaliza na wewe. Si hapo iko sawa? Public demand. Twende kazi. Twende kazi. Yeah.
thank you mufia rugamo hau rugamo hau leo ikarai thi thank you yuma public demand ya mbeo ya Ngai kana tiguo niguo na tondu nigetha negere mufia ndio tukiru mwashi mwa na tondu nigetha negere mufia tondu maira ma MC nie ndirathi nie ndiganĩire biũ rĩu nyingĩ makũina rĩu nyingĩ ndĩna ciana nyingĩ nderete rĩu nyingĩ kuma hau nduĩke mweshimua tondũ nĩ ndĩrona Ngai akĩndigĩra kĩama gũkorwo ndĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thubukia 2027 so now ũraika rũhĩ ũkorwo nĩ wega rĩu ndĩrenda mũndũ wothe Ngai ahete magũrũ rũgama rũgamai o ndeke mo papazi rũgamai nigetha tũhũre ibungo igĩrĩ kĩeha gĩthire to ima special request ya mũndũ gwĩtwo Kenyanya after that mufia woya nigetha okay it's all it's okay woya na ndũkariganĩrwo kaba mĩano ũtigĩre nĩ akĩgeithania andũ akĩmende Ngai amũrathime tiguo rĩu nĩ hĩndĩ ya kũina tũgoce nigetha kĩeha kĩehere na nigetha kina family ona ekene twende kazi DJ Mac na bado taikarai hivi na wewe sio kinapa tamoria tele kwa na mali kama ageta maya maya nemo DJ thank you haya DJ totige ndinete etiguo na rugu wa mamu no ari coka hado hariko na tawo ni aike muno metira na tondu wo tutire na ihenya riu inene na tondu thank you muno kanitha thank you so much ni matuhe ndeka ingĩcigana ona rũtha ici ndanya benjite my brother wĩtagwo Paul Mufea nigetha nake atugeithie acoke twarithia hu hangĩ ndeka cigana ona njoke ha karibu sana my brother Mufea asante sana nĩngũhoera tũhũrĩre papazi rũhĩ rwega tondũ nĩatũtwarithia wega na riũa rĩu mwathani arogocwo ngeithĩria mũndũ ũcio mũriganĩtio mũnene wa gĩthio nĩ Mufea na ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani arogocwo harĩa nderwo ndũgamĩre kĩrĩa gĩkũgiragia njage kũrũgama tondũ nĩngũkoretwo ndahutĩrio ndĩ harĩa wĩini wakwa nĩ ndĩwendete rĩu nĩngwĩtwo nĩ ngũrũgama na tondũ ndĩramenya thiĩ na mĩmero mĩega ndamenya ngĩũke ũrigito oro rĩmwe
Ũndũ ũrĩa ngwĩretwo kana kĩrĩa gĩgũtũmĩte ndĩrwo ndũgame nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na nginya ndĩ harĩa nĩ ngwĩyũragia ciũria nyingĩ mũno ta mũndũ. Nĩkĩ gĩtũmaga neo harĩa haritũ ta mũndũ, nĩ ngwĩyũragia nĩkĩ gĩtũmaga neo harĩa haritũ, no tondũ Ngai nĩ ndathimaga nĩ gwĩka ũguo, ndaiga tu nĩ ngũrũgama na nĩ ngwĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrona kanitha nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno, na nĩ maruta wĩra mwega gũtwĩtĩkĩria kũhũthĩra mahinda macio mothe, na tondũ ndanagĩthiĩ mathiko-inĩ maingĩ nĩ ũkoragĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa tungatĩri marĩnengerwo ũrĩkora tarĩ kanitha tu wĩ wika watigwo. Kũringana na mathaa marĩa mothe matũhe, ngũmũhoya mwĩtĩkĩre gũtĩa kanitha, mwĩtĩkĩre tũkirĩrĩrie, tondũ na ithuĩ nĩ twahũthĩra mahinda na no tũgũthiĩ na mbere na kũhũthĩra. Kana atĩa kana nja witũ? Nderwo njũke njĩke atĩrĩrĩ, nderwo njũke njĩke kaũndũ kamwe tu. Wĩra ũrĩa Kĩnyanya ararutire nĩ mũnene mũno, na indo iria tũranyitĩrire Kĩnyanya nacio nĩ muona wĩra ũrĩa arutĩte. Nĩ gũthaka kana ti gũthaka? Ugai bega, nĩ gũthaka kana ti gũthaka? Ĩnda arutĩte wĩra mwega. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe tũrateithirie Kĩnyanya nakĩo ararutire wĩra ũyũ tondũ irarĩ irute wĩra ũyũ. No rĩu rĩ, maitũ arĩ haha, eko maitũ arĩ haha, na wĩra wa ma ona tũngĩtinda tũkiuga atĩ nĩ tũraigua ũrĩa andũ aya maraigua, macio nĩ maheni maitũ, tũtiũĩ ũrĩa maraigua, ona tũngĩgeria tũtingĩhota gũtarĩria. Ona ciana cio cienyewe ruo itiraigua ũndũ ũmwe na mamu wao, na mamu wao ndaraigua ũndũ ũmwe na ciana, ona ciana iraigua ruo tofauti tofauti, tondũ gĩkuũ kĩruo rũtahotaga kwereweka nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na maita maingĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno mũtumia ũyũ harĩa endagĩria mboga kana harĩa endagĩria nyanya kana harĩa athiaga kĩbarũa, tũkĩte mathiko-inĩ ta maya atĩ rũciũ atĩ tũkorwo no tũkamũkora hau ũguo, wĩkuo na niĩ ndĩkuo, na mũhuko waku ndwagĩte igana, ndwagĩte 200, ndwagĩte 1000, ona ndwagĩte 10,000, ũngĩnyitĩrĩra mũtumia ũyũ ahurũke, acakaĩre mũthuri wake, acakaĩre mũthuri wake ahorerete, tondũ ithuĩ twauma haha macakaya make mekwambĩrĩria rĩu ũmũthĩ, tondũ nĩguo kwambia kwaga andũ. Nĩ tũranyitana kanitha? Andũ a Ngai nĩ tũranyitana? No wega tũhũthĩre ndagĩka nini, tondũ gwĩka wega gũtirĩ, yani gwĩka wega tondũ kumaga ngoro thĩiniĩ. Ũcoke mũhuko waku, tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ, tũmwĩre hurũka kiumia kĩgima kana hurũka mweri ũmwe ũtegũthiĩ handũ, o ũcakayaga mũthuri waku nginya ngoro ehone. Arĩa mekwenda gwĩka ũguo nyoniai na guoko ndigakĩyanĩria haburi, arĩa mekuigua no mahothe. 1 2, oya guoko wega ũkorwo nĩ ũroya. Mwana ũyũ nĩ akinyu 10, ĩ mwena ũyũ, mwana ũyũ nĩ 5, nĩ 10, 20. Andũ acio 20 mam, andũ acio 20 nĩ megũkũnyitĩrĩra, makũgũrĩre cukari wa kiumia kĩmwe, angĩ makũgũrĩre tũmaguta twa kiumia kĩmwe, acio angĩ makũgũrĩre kamũtu ga kiumia kĩmwe. Ĩndũ kũigua ngoro yaku ĩkenete, nĩ nengerwo kĩondo haha, nĩ nengerwo kĩondo, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno. Ndamwĩra haha kohe haritũ na nĩ ho neagwo, no nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjĩkaga wega nĩ gwĩka ũguo. Haha mũgeka-inĩ, reke twĩkĩre tu handũ nĩgetha rĩrĩ, twĩkĩre tu handũ kĩngĩgoka nĩ tigĩ gũikara mũno, gũtirĩ nginya mũndũ wĩna kĩbagi ũguo kana haya, no hega kana cuka ũkage. Nĩbucirie kidogo DJ, nĩ hega haha. Athuri othe arĩa me gũkũ na anake, rũgamai na igũrũ. Angĩkorwo hau ikarĩte hena mwanake kana, thengio mũno mũtungatĩri Father Mbuyu, kũrũgama wĩ wa mbere ũndũ ũcio ti wa kawaida. Thengio mũno Karanja wa Ng'endo. Athuri othe na atumia arĩa sorry, na anake arĩa me gũkũ rũgamai na igũrũ. Ndamũrũgamia tondũ nĩ njũĩ ndaiga mũthuri wothe wĩ gũkũ nĩ arũgame, tondũ ona gũgĩtĩa ningĩ no wega. Ndamũrũgamia tondũ nĩ njũĩ
na ndina uira wa ma tiga o uregire muhuko waku ndwagite kindu kana ni ciringi 5 kana ni 10 muhuko waku ndwagite kindu unginyitirira mutumia uyu kiumia kigima kana ciumia 2 ahuruke tu ate guthie handu na Ngai wa mone akumurathima ambiriria iguka ni ndikurora nikio warehe we na Ngai waku niwe uwi ukai haha ukai mwambiririe gwikira ukai ni ngumuhera haha andu nigetha mone ni turoka aria mena thimu matigathie mekuruga moro hau. Thank you brother. Nginya muthuri ucio aranyonia nona nie ndoka na gibao no ndeka uguo ni undu wa mwathani. Aria mena thimu ukai mukinye nginya haha nigetha kuoneka ni ati ni twatia uhoro ucio tondu uhoro ucio naguo no wage utio muno na Ngai wa muone akumurathima na kanitha irathimwo muno na atongoria othe a kanitha tungatiri ni giko kiega meka gwitikiria kuheana mathaa ndenda cio marikia niguo kuheana namba ya thimu tondu andu a thimu Ngai ni akimekite wega makiria no meke undu mwegega ngumuhe namba ya mamu ngumuhe ya mamu uguo mutikamake ngumuhe ya mamu aya maroka aya ni aria mekuhuthira riu thimu Lekia kashima be mathie na Ngai amurathime ni wira mwega mwaruta. Francis Ngai witu agwike wega muno na ni waririe ciugo njega muno riria waririe nguthikiriirie na ndakenera uhoro ucio sawa. Namba ya thimu ni 0112 230 131. Thank you muno mheshimiwa miano anajira pole. Haya 0112 230 131. Jokera rigi Flora, thank you. Ni gwendona handikitwo haha nima ni Flora. Wona ritwa Flora ugathie. Wona ti Flora ukaribasi na ihenya muno. Thank you muno hawa. Thank you muno. 0112 230 131. Asante sana. Atumia aria megukuna iritu hurirai athuri acio na anake rohiru wega mahurira irohiru wega. Thank you muno Charles Ngai akurathime. Atumia othe na iritu ucio ni mutumia watigwo ringi tokorwo we ni watigirwo muthuri hihi agikua kana hihi agigutiga we no iruo ruria waiguire tani ndaraga ruo ruria mami ahetukiire ngaona ni maundu makome maritu muno uhoro ucio koragwo wi muritu ngoya atumia othe na iritu aria meguku marugame na iguru. Atumia othe na iritu aria meguku marugame na iguru. Athuri matigia hani kuihuria na Ngai amarathime muno. Tariu riganitie na muiritu na mutumia na kurugama no iraigwa hinya kurugama. Tigana nyina mbuini tigana ke mutumia wothe na muiritu wi guku ri ni wega arugame atire thina ukai haha mwikire njoke ningumuhe namba ya thimu aiko nginya uraikia na thimu ukai haha atumia ni ukana kiu kinini wina kio uzi thank you muno mwathani akurathime. Thank you muno tarora matumia wendo nginya aria mena thimu ukai hendiria mukamenya gwika uguo ni gwika atia ma ni mukamenyaga mwathani he maundu maingi muno amweheragiria miturire-ini gwika uru uguo reka hena maundu maingi muno marehera muturire-ini waku. Aria maraikia na thimu riu ndorete kumahe namba ya thimu tondrona andu ni marenda gwikia na namba ya thimu. Ndona Ruthu wa Mamu anyitite thimu, Njoki wa Ndegwa, Magi, Anita anyitite thimu, tiri na atumia angi mena thimu maraikia na thimu. Oh mwi guku mwena uyu sawa, reke akacima kiambe magiki njoke ndimunengere hamwe nigetha ndikamathĩnie meciria.
oi thengio muno haki 01 0112 230 131 0112 230 131. Wewe koguo yaruta flora umenye 0112 230 131. Wona yaruta flora umenye ni weka uria kwagereire. Flora Joy ni njega biũ. Asante sana. Ngai wa muoyo tuge amũrathime na mwĩke maũndũ mega tondũ nĩ mweka wega. Nĩ ũndũ wa gwĩka ũndũ ũcio mweka. Asa aĩkorwo weka na ngoro theru wĩhũrĩre karũhĩ kega we. Ona okorwo ndũnaheana hũrĩra acio mahũrĩra na ngoro theru. Hũra irũhĩ rwega nĩ ũguo mweka. Kũheana nĩ kũiga na kũheana kũndũ ta gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makweheragĩra mũtũrĩre-inĩ. Mwathani amũrathime na mwathani amwĩke wega na kanya kau ndaheo papasi rĩu we nĩwe ũgwĩta kabameano nĩwe ũgwĩta gĩkarati na ũtũingĩrie kanitha-inĩ na ihenya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega atena othe ũmĩte. Karibu sana papasi. Haya, thank you so much. Tuhorere mufia Paul makofi mega. Thank you. Na Wambui wa Njora ndenda ũke haha nigetha nĩ ũkuo. Njoke njĩte Pastor John Njau ũka haha. Pastor John Njau o we nowe kũhora indo ici cigĩthiĩ harĩa he maitũ ũcoke nĩguo gũtũthomera rũgano. Ũka na rũgano rũu tondũ nĩ ũgũcoka ũtũthomere rũgano. Ĩni. Thank you so much Pastor John Njau. Ũhoere indo ici ũrathimithia andũ acio maruta na ũcoke ũtũthomere rũgano. Andĩkĩtwo Pastor John Njau. Nĩ ũyũ? Nĩ ũyũ? Ũyũ nowe ũkũhoya. Nĩguo gwatuĩka ũhoe. Ngai anenehe. Mwathani Ngai arogocwo. Njoere tu guoko gwaku ũguo. Njokeria na thutha ũguo. Tũgeithania ũguo njĩtagwo John Njau. Na mũthuri ũrĩa etagwo John Njau. Ndĩmũtirona na connection. Nderwo nyambe hoe reke tũhoe. Jehova nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩririkana mũtumia mũthuri ona gwata mũndũ wothe waikia guoko gwake thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ Ngai. Aikie na gĩtũmi gĩa gũteithĩrĩria cũcũ na nĩgetha akorwo na ihinda rĩa gũcakaya rĩrĩega na rĩagĩrĩru. Twagũthaitha Mũrungu mwene tha ũtuĩke wa kũrathima mũndũ wothe weka ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Kũrĩ mekwendaga gwĩka ũguo na matiuma othe ndamaiga moko-inĩ maku Ngai maheage nĩgetha makahota kũruta rĩrĩa gwetio Mũrungu mwene tha tondũ we wĩ mwega na ningĩ wĩ mũtugi. Twagũcokeria ngatho na twakwĩra nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru twacokia ngatho. Amen, amen. Nĩguonaga ageni aini magĩka introduction. Njĩtagwo John Njau ndĩ pastor ndĩ mũini ũreyũkĩrĩria no ngũnyitwo rĩu wenda kuona kĩnyanya ini ahanaga ũũ ithe mũtũrakĩona nginya tũhanaine ndingwaria mũno na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngũthoma rũgano rwa John Njau Mũcũna. Rũgano rwa John Njau Mũcũna. Gũciarwo. Mũtigairĩ John Njau Mũcũna aciarĩirwo mwaka-inĩ wa 1938 itũũra-inĩ rĩa Kĩambogo Ndigi-inĩ Kijabi. Nĩ aciari ake Mũtigairĩ Mũcũna na mwendwa Nĩirĩ Waithĩra. Mwana wa gatano maciaranĩirwo na Mũtigairĩ Njĩhia Mũcũna, Kamau Mũcũna, Manyara Mũcũna na mwendwa Nĩirĩ Jane Njambi. Ũnyinyi wake. Mũtigairĩ arerirwo na njĩra ya Ũkristiano nĩ aciari ake mwana mwathĩki na wĩkĩo wĩra. Mũtigairĩ nĩ arutithanagia wĩra na aciari ake kũrĩma na kũrĩithia. Kũrua.
Mũtigairĩ nĩ aruire mwaka-inĩ wa 1957 kũhikania. Mũtigairĩ nĩ mendanire na mwendwa wake Florence Wanjiku na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1967. Nĩ matanaheirwo na ciana 8 nĩo Gĩtonga, Waithĩra, Wangarĩ, Jabi, Jerry, Jehia, Peter na Sarah. Kanitha. Mũtigairĩ nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa Akũrinũ na thutha ũcio ararigĩrĩirie kanitha-inĩ wa Kenya Assembly of God nĩyo KAG. Ndwari. Mũtigairĩ nĩ anjĩrĩirie gũthumbũrwo nĩ mwĩrĩ mwaka-inĩ wa 2020 na akĩrigitĩrwo mathibitarĩ mwanya mwanya ta Nazarethi na Kijabi. Kũrĩ mweri igĩrĩ mweri wa inyanya mwaka-inĩ wa ũyũ tũrĩ wa 2024 mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Mũtigairĩ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani ena ũkũrũ wa mĩaka 86. Nĩ atiga mũtumia wake na ciana ciake 8, tũguka 36 na tũcũkũrũ 22. Nĩ Mwathani waheanire John Njau Mũcũna na noe wa mũiyĩra. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Gũkena nĩ arĩa makuaga me thĩinĩ wa Mwathani magakĩhurũka mawĩra mao maritũ. Ngai amwĩke wega. Thank you. Asante. Nĩtũmũhũre rũhĩ wega Pastor John Njau nĩ tondũ wa gũtũtwarithia hau wega. Rĩu ngwenda Jane ũke haha woe kana ũkatuoe kĩondo gĩkĩ nĩgetha ũgĩtware harĩa he mam. Gaka nĩ gacukari na kamũtu karĩa agũrĩrwo nĩ andũ aya. Karibu sana John Cena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩkinyia gũkũ. Asante sana. Na twĩna administration na no marĩcoka moke ha ndiriganĩirwo tũrenda twambe tũthiĩ tribute from children na ũka Wanjiku nĩ gũtũthomera nĩ mwarĩ wa Kinyanya. Karibu sana nĩ Wanjiku ũyũ nĩ mũhananire. Haya, karibu sana Shiko utusome tribute. I cried when you passed away. I still cry today, though I loved you dearly. I couldn't make you stay. God broke my heart to prove that He only takes the best. Your love and guidance have shaped me into the person I am today. Thank you for being such a wonderful role model in my life. Grandpa, I'm sorry for that you left this world before I had the chance to say goodbye. You may have passed on, but your memories will always live within us. Thank you for your sacrifice, your care, and your concern. Your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in much better place. We loved and cared for you. As your grandchildren, you left us with memories that each and everyone made with you. You have a special place in our hearts. We're forever grateful for your presence. Grandpa, God gave you the precious time with us and gave you the longest lifetime to spend with us until now. Grandpa, when my children ask about you, don't worry. I'll tell them how you were the best grandpa and a friend when we needed a friend. Grandpa, death takes the body, God takes the soul. Our minds hold the memories. Our heart keeps the love. Our faith let us know that we will meet again. Rest in peace, Grandpa. Thank you. Tuhurei Shiko makofi mega. Asante tondũ angĩna kwĩyũmĩrĩria
Asante sana. Tuthi na mbere na tribute ĩyo ĩngĩ ĩgũthomwo nĩ from children's tũkũreherwo nĩ Stephen Jihia nĩwe Kĩnyanya handũ-inĩ ha ciana cia njaũ tũkũreherwo tribute yake nĩ Kĩnyanya na nĩndĩramenya Kĩnyanya nĩaharĩirie tribute yake in a special way tondũ nĩaraugire baba wao wendo ũrĩa ararĩ naguo nake ekũmĩrehe in a special way tondũ nĩtũĩ Kĩnyanya nĩ mũini nĩ comedian na baba wao nĩarendete ũguo ekaga baba wao nĩarendete mũno mũno ũini wa Kĩnyanya koguo tũkũrehe tribute yake in a special way no akĩambia twĩre ciugo igĩrĩ acoke aingĩre tribute-inĩ. Mwathani arogocwo akorwo we wĩricitini arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kuga imeni nene. Mwathani arogocwo nĩko harĩa thua igĩrĩte niĩ kiuga ũndũ na ihinda rĩaguo na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga thĩinĩ wa listi ya arĩa marĩ muoyo egũikara ihinda rĩigana atĩa. Kũrĩ mataimire thibitarĩ, kũrĩ ona angĩ mahunire nda ya mamuoha. Thank God baba nĩmuona ararĩ na ciana nyingĩ nginya tũcukuru na wendi wake nĩ atĩ kuona ciana ciake ciothe agokaga magathaka nake no wendi wa Ngai ũrakinyire hau tondũ matukũ ma mũndũ wothe nĩ magerio. Wa mbere ngwamba gũcokia ngatho kũrĩ arata akwa othe na tondũ wega umaga na mũciĩ nyambĩrĩre Ngai wa igũrũ ũrĩa wĩkaga connection. Ngai ũrũteithanagia ambe amũkĩre ũndũ ũcio tondũ nĩ mũthuri mũrata wakwa haha mũno ona ndimũtengũraga ndĩmwĩtaga mwarimũ itha baba wa Cira akoragwo akĩnyũmĩrĩria na akanjĩra ndĩ mũini mũnene wa itũra rĩrĩ na ngarigwo nĩkĩ baba wa Cira aranjĩra. Ngai arokũrathimaga mũno tondũ nĩ ũnjĩkagĩra hinya ona tũngĩrathiĩ magongona nĩ thiaga magongona marĩa mangĩ na ngakora baba wa Cira MC mũndũ ũgwĩtwo Papasi MC mũnene mũno gũkũ itũra ritũ na matũra maya mena brother Mwĩri harĩa na nĩ manyũmagĩrĩria mũno makanjĩra wĩhe hinya gũkũ gwitũ nĩ kumĩte kĩndũ. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ kuma rĩrĩa baba witũ eherire na rĩrĩa baba arĩ mũrwaru Cira nĩwe wanjĩraga tũthondeke barabara ĩno tondũ ĩrarĩ njũru biũ nĩgetha baba angĩkagwo nĩ gũtwarwo thibitarĩ ngari ĩkahota kumĩra kũrĩa rũgongo. Hũrĩrai andũ a itũra rĩrĩ itũrũhĩrwo wega nĩ marutĩte wĩra mwega. Gwĩ kamĩtĩ ĩrarĩ gũkũ andũ megwĩtwo Bita tũĩ kũrĩa arĩ Bita rĩkoragwo gũtegwo twĩtanaga wa Kĩrũkũ tondũ watuĩkire mũthenya mũtikũgithia mbica ĩyo mũno nĩwahĩtia andũ a kamera no mũhere kidogo mũmũgũithirie mũno. Bita Kuria mũndũ gwĩtwo omena gũkũ mauti-inĩ ini andũ mekaga wega magabanga wĩra magacoka magathiĩ magaikara na kũu makabanga wĩra ũrĩkũ. Hũrĩrai Bita na mũndũ gwĩtwo Kuria na Kamero arĩa mararĩ chairman kũndũ gũkũ mahũrĩi rũhĩ wega nĩ marutĩte wĩra mwega mũno mũno kĩnjumũra kamĩtĩ yothe arĩa mararĩ gũkũ tondũ nĩ mũreyũĩ na baba wa kanini ndimwĩtaga mũjeci ũyũ rĩrĩa baba aiguire gwatuĩkire baba witũ nĩ athiĩ ngari yake nĩyo yokire ciahĩngĩcanaga na yakwa haha na kwarĩ mbura nene mũno. Ngai arokũrathima baba witũ nĩ tondũ wa kũnyitagĩrĩra itũra rĩrĩ na nĩwe mũndũ wa mbere kũngũma na akanjĩra ndute wĩra akĩnyandĩka nduthi na rĩrĩa ndaregire kũruta wĩra wega ngĩmenya kwandĩkwo ti gũciarwo ndĩhang'ie thikĩra. Baba witũ Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Awamĩrĩ andũ arĩa moĩ Wamĩrĩ atarĩ ngari nĩ niĩ atũraga heaga wĩra tukagiana mũno kanjĩra nĩ kũnginyia kĩmenda na igana
ngamwĩra mami witũ nĩguo twakinya kĩmende twendie kaga akanengera 80 na akanjĩra no tũgũtonga wĩyũmĩrĩrie ndathi gwetha family witũ ngerwo mũrathime tũmũrĩ andũ aingĩ ndingĩhota kũmũgweta na marĩtwa wa John na arĩa angĩ na my brother harĩa Kĩmani wa baba mũkũrũ ũrĩa mũthuri wa rũhĩrĩ wega cegece baba mũkũrũ nĩguo nĩte mũndũ gwĩtwo Mũigai nĩtũmwendete mũno na ndĩrerire family ĩno itũ ndĩramera rĩu nĩ ithuĩ majenzi tweherie maũndũ marĩa ma maithe rĩu twanjie kwĩbanga ithuĩ mbarĩ ya mũcũna akorwo mbarĩ ya mũcũna rũgama mũcũna nĩ mbarĩ nene mũno na nĩ ndongu tondũ ndatwĩte njũĩ Kĩmani nĩ mũthigari ndamũhete gĩtĩo ndoiga nĩ tũrĩ mũthigari family-inĩ nĩ ndambũrĩte mũthuri ũyũ mũno ndarĩ andengũra ũndũ wĩtwo Mũigai wa nyina na John aya othe matũraga matũhete gĩtĩo tũtirĩ twamenana githĩ tiguo nĩ twendanĩte na ageni othe arĩa mũkĩte Ngai wa mwaro mũrathima nginya andũ a kũrĩa Gatũndũ a Njeri ĩkwa gũkwa ũguo mada mũra aimire US why atimũibuku magũrũ aiga oke ahurũkie baba witũ andũ a Nairobi nĩ ngũmwĩra na gĩtĩo rũgamai kidogo tu rũgamai ndathi ndũgĩrĩire nĩ ũndũ wa mathaa tũmwĩna magũrũ nĩguo mũrũgama ruthi mathikũ rũgamai mwĩke andũ ũguo nĩgetha mama mũgakĩone rĩarĩ njĩta na kũrĩa na ikuru andũ arĩa tũrĩthi nao nĩ mwatũgũithia mũtina rũgama John Cena aya othe makĩrĩ aingĩ biũ John Cena my brother mũrona haha wĩna tũtarĩ twa hoiti na mĩano nĩwe wanyandĩkire wĩra wa MC Nairobi ũyũ akĩnyita guoko ngerwo kũrathima karũri witũ thengiũ mũno John Cena nĩ aingĩ mũno kaĩ magĩre thoni thengiũ andũ nĩ tũkorwo tũhana ũguo mũtũ understand twathi gĩcagi-inĩ tũrĩ movement kwenda kwĩrora nginya koguo ngerwo mũrathima mũno ndĩmwendete mũno John Cena ngerwo mũrathima aya nĩo mararĩ kamĩtĩ ya Nairobi nĩo matũmĩte igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩhana mahũrĩre rũhĩrĩ wega chairman ndakĩrĩ haha chairman nĩwe MC nĩwe ndereba kila kĩndũ na nĩguo John Cena aroragio ũyũ arĩwe maũndũ ningĩ mothe ndatua gũtwarwo handũ nĩ papa ũcio ũrandwaraga Sirweko thank you mũirĩtu ũrĩa etagwo Sirũ mweri nĩ ararĩtie kaũndũ gatarĩ kega hĩndĩ ĩngĩ nĩũga mũirĩtu ũrĩa arĩga kĩnyanyaro kana andũ akuhĩ maigana ũũ we mweri we ũretagwo Sirũ na nĩ mũini na Ngai ũheanaga koguo andũ a gĩkũ gwitũ mũrathimwo mamwĩhũrĩre irũhĩrĩ wega baba wa Sĩra wĩ mũira tũrarĩagĩra nawe harĩa kũrĩ ũtukũ aranjũragia rĩu nĩ gũgoko ndama mũthuri ũyũ nĩ mũne tũroria hama tũkamba kũ mami aranjĩra tũhũthĩre ĩrĩa nakwenda maũndũ maingĩ ndĩramwĩra mami gũciara nĩ inyuĩ mwoiga Ngai nĩ ekwĩyonania ĩro ũcio ũngĩ okorwo nĩ ũkwenda mũtũrĩre-inĩ mwana waku ũrĩa ũciarĩte ndũĩ nũ ũciarĩte kenagĩrĩra mwana o wothe tondũ ndũĩ mwana ũrĩa ũciarĩte nũ na mwana ũtorĩa nderirwo nĩ baba mwana aciaragwo akahumbĩra njaga ya aciari yake Ngai arwo mũrathima nĩ gũka mwahumbĩra baba witũ njaga korwo twĩkĩrire hema ici ciothe mwage gũka no tũconoke nĩguo njĩraga mwanake ũyũ wa my brother ũgwĩtwo John onake ndoĩ rũciũ agakorwo arĩ ũũ ngamwĩra wanyona kenera kĩrathimo gĩakwa tondũ you never know rũciũ wĩ ũũ ngerwo mũrathima gaka nĩ ka my sister getagwo Karo na andũ arĩa wonaga tũgĩteithia andũ na gũkũ ona gwitũ nĩ kũrĩ mathĩna na tũtithiraga gwĩka atĩa ũyũ nĩ mũini mũnene mũno nĩ njata nene mũno kanjĩtaga mama Karo na nĩ mũini no ti wiki ĩno nĩ gakeni gaka nĩ ka mwathani koguo anita mũrathimwo mũno mama Mwangi njiguire ũkĩmwĩta cibũ nĩ wĩtirie mama nĩ mũtungatĩri mũnene mũno nĩ mũtungatĩri ona kwao family-inĩ nĩwe ũhunjagia na tungatĩri nĩndarĩte na mũtungatĩri o hĩndĩ mwana ũkũnyitana kidogo tondũ mwana wa mũthamaki athikagwo ta na mũthamaki angĩciara mũthamaki abatiĩ gũthikwo ta mũthamaki he mathiko ndoririe wa kĩrũkũ gũkũ na sorry kuga ũguo kana marĩ okuo akĩnjĩra nĩ mathirire
ngĩũria Wakĩrũkũ kaĩ magĩthira na ihenya atĩa akĩnjĩra ararĩ mwanake ndararĩ na mũtumia na ciana nĩkĩo mathiko mekire atĩa koguo mathiko ma mũndũ kinyĩtie mĩaka 80 na akaina that is a retired commando nĩ arũĩ itarũĩte njamba teno githĩ ndarũĩte ciana icio ciothe ciaimĩra haha githĩ ti wĩra wa mũthee agaturia maru akaruta igongona rĩgetĩkĩrĩka airĩtu aya othe ũrona haha my sister ũyũ nyendete mũno nĩ mũini no nĩ nyĩmbo ciene kandũ ũguo mami witũ ũyũ nĩwe tũrutanaga nake stress maita maingĩ ingĩgua nĩ ndamboeka o mũciĩ ndwagaga mũndũ ũrĩa mũkianaga wake wana ũyũ nĩ understandaga wana wakwa na mũthuri ũkomete haha harĩa akorire njĩkĩrĩte nguo cia atumia nĩ anjĩtire mũgũrũki no ngĩmwĩra baba nĩ kũhĩta ngĩmwĩra baba wĩna anake atatũ na nĩkĩo ndaiga nyambe ngũtukanie ũhane ta wĩ merĩ ndekĩra nguo ĩyo twacemani nake maĩ mahiũ onete tarĩ mũgũrũki nĩguo acokire kũmenya nĩ mũrũwe ngĩmwĩra baba tiga kũmaka tonya harĩa ũrĩa kanyama ndĩkie kũmabora njũke ndĩhe baba akĩnjĩra nĩma cama wa ng'ombe baba itũ ararĩ mwaria wa parables aigire cama wa ng'ombe ti ũrĩa igana nĩ kĩrĩa ĩrutaga akĩnjĩra mũriũ we ng'ang'ana tondũ twahĩtanĩirie mũgũnda ũyũ ndigũkũhenia twahĩtanĩirie mũgũnda ũyũ akĩnjĩra ngarĩme ngĩtema ndetema ngĩmwĩra ndirĩ na kĩheo gĩakĩ reke njothe kĩheo gĩakwa kũrĩa kĩrĩ ngĩoya nguo ya mami ĩrĩa yarĩ ya mathandũkũ ũguo no nĩ ndagatha Ngai atĩ ũmũthĩ ndĩna hinya wa gwĩkĩra mami nguo njerũ nguo ya mami abũthĩire mwĩrĩ na Kĩmani ũyũ ũrona haha no wone arũngarĩte mũno ngĩmũkora nake ekĩrĩte ta mũtumia akĩnjĩra oka na niĩ ndirĩ aciari ndĩreka ũũ tondũ gĩthomo nĩ kĩaremire ũka twarane papaci akĩnyita guoko na ikuru akĩnjĩra njĩkĩra indo ingĩ Kĩmani ekagĩra na gũkũ niĩ ndekĩra ngĩremwo nĩ kuoha wega ngĩthigina mũno na harĩa Bishop Ben arĩ Bishop Kĩengei Ngai aromũrathima mũno ararĩ anyitanĩre na ithuĩ onake oke gũkũ mama wao onake arathikwo ũmũthĩ tũrarĩ nake Kĩmende na njĩra nĩ ingĩoka no tondũ nĩ niĩ njũthĩrĩirio mwena ũrĩa reke ndaniĩ nyitĩrĩre kũ kanitha wa JCM arĩa othe me gũkũ rũgamai kanitha witũ kanitha nĩwe ine JCM ithe mũtiũĩ compassion ithuĩ tũtirĩ gũkũ kanitha ũyũ nĩ ũnyitĩrĩire mũtungatĩri na njĩra nene mũno tondũ nĩ marĩ kĩande gĩa kũrĩrĩra ndarĩrĩra ũyũ nĩ wa JCM chairman Anita mũranyitĩrĩra wega mũno koguo na gĩtĩo gĩkĩ kanitha wa JCM o harĩa hothe ũrĩ Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ndamenya mativi ma mothe no mwaga kunyona haha nĩ ndĩronwo hangĩ koguo nĩ ndamenya nake nĩ aratwĩrorera Bishop Ben na JCM na dama mobile spares kanitha ũcio wothe mũndũ gwĩtwo wathi wera Bishop nĩ wamwĩrire ũrĩa gwathiĩ agĩkwĩra nĩ tũkũrũgama na nĩ ekũrũgama na niĩ koguo Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe Ngai aromuoyo aromũrathime ndĩna maingĩ itangĩhota kuga nũgamĩtu mũthuri ũyũ Kĩmani na ũnjĩtĩkĩrie tondũ tũkũhete mbura ndĩkoire rũgama tu baba itũ wĩke andũ ũguo baba ũyũ baba njũkĩrĩria ũyũ ũcio no wanyandĩkĩte na ndarĩ itherũ no wakuohe baba ũyũ baba ũyũ njũkĩrĩria mũthuri ũyũ baba ũyũ rĩu ũyũ ũngĩ rĩu ũyũ mũthuri ũyũ one ũcio mũriga nũ mbekĩrire mĩwanu matiramenyekana mũthuri ũyũ mũkuona baba witũ ũcio mũriganĩti nake ndarĩ gũkũ tondũ nĩ wa mbarĩ ya njaũ ũyũ gũkũ tondũ niĩ ndanyitanĩire na
fa